Rĩrĩ nĩ itura rĩa Kwambĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti ya Kiambu. Gũkũ maiguaga o cia ũthii wa nambere, no matirĩ na maingĩ mangĩtarĩria mararũgamĩrĩra ũkũria wa kwao. Kimwe kĩa maũndũ marĩa managucĩrĩria andũ taũni-inĩ nĩ thoko, no thoko ĩno ya Kwambĩra yambĩrĩirie mwena ũmwe rĩu ĩgatuĩka kĩara kĩa mahuti, kũrĩa kũngĩ ngaraji na kũrĩa kũngĩ gũkahana thito ya kũigwo ngari iria ciathũkire biũ. Indo ciothe citagwo hau hena mikawa giko tini turigitwo ni atia mai kura tuhe thirikari kira kimatuhereria please tu ni murimu araturehera taru mokaga riria metwo kurota takataka ino moka makua ringi tarori ithatu tugacoka kumona ringi. Thengia wa gukorwo na kibao kironania ni kwari na muoroto wa gwaka thoko nene, aikari a itura riri momite ona gweterera. Itukwenda tuhoyo teithio ko kira kino kire haha matutondekere ndunyu ino na bara ino tire maundu magitukwenda. Kũringana na Mĩrĩ Waithĩra ũrĩa nowe mwonjoria ũmwe watigirwo thoko-inĩ ĩno nĩ atĩ mbere nĩ kwari na thoko njega, no nĩ ũndũ wa kũinama yathire ĩgĩthiraga andũ na mũthia nginyagia waya cia kũiriga ikĩiywo. Ingĩhoya mũno gavana witũ atuhingũrĩre thoko ĩno nigetha tukorwo na ngoro na party na ndia uikande nyika. Kũihũra gĩko gwa thoko ĩno na mĩtaro ya maĩ ma gĩko kuonererio kuo no gũthũkĩtie barabara ya kũingĩra thoko na gũkahotomia wonjoria nduka-inĩ iria cirĩ mĩkĩra ya bara ĩyo nginyagia ikahingwo. Nĩtwarakara mũno nĩ ũndũ wa kĩara kita gĩkĩ kĩigĩtwo haha tondũ ona mĩruti ya wĩra nĩ ĩrarema nginya nyũmba ici ciothe nĩ ihingĩtwo. Ihoya rĩa aikari aya kũrĩ atongoria nĩ makĩrwo thoko ĩyo na barabara ya kũingĩra thoko ĩthondekwo, makiuga ĩyo noyo njĩra ya kwandandũra itũra rĩrĩ. Thoko nene yarĩ yakwo nigetha ĩgune namba nene ya onjoria a gĩcigo gĩkĩ gĩa Kwambĩra yagarũrũkire na rĩu ĩtuĩkĩte nĩ kĩara gĩa gũitwo mahuti maya. Aikari a mwena ũyũ makiuga no metereire kuona rĩrĩa atongoria ao marĩũka kũgarũra mũikarĩre wa thoko ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kwambĩra Limuru kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.